na Bineri ari munene wa mbuto ya itari agatengerio ri gutuike ni muona riu niwe turandiru nake ri uraiga ni andu aigana ake makuite Aisiraeli gwakuite andu aingi muno no atengeretio ri akihana te kumumakia ati uratengeria nikiwe urenda ngurage niki yani aramuonia ni utengeretio na wikiguoya no aje kumwira urenda ngurage niki nducoke ndigakurage nowe ndaigana kumurekia umuthi ukwina andu matengeretio ni maundu no mendaga kuihuria turi okuo twina hinya no na ku thiini na iguru ni kwega una muci waku ni muthaka muno ukirora na iguru no thiini wa nyumba iyo igikuo riu na ho ahari nitugeretie gutengeria tongoria itu niguo tukamera nao magatutengeria tukamera ti kwega ground ti kwega muturire ni urituhire muno no ni atiriri tugwika atia nigetha muturire uhuthe gutengerania gutingirehe kihonia kuruma Uhuru gutingirehe kihonia kuruma Ruto gutingirehe kihonia kuruma Rigathi gutingirehe kihonia ona kunyita andu magitago mungiki gutingirehe kihonia. Yes, nidakugeithia we mwega murata wakwa. Nie ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo Simon K, gakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Team Simon K family yothe inyuĩ mwendete Simon K, nyumu subscribe ite. God bless you so much. We otatu joinite kuria WhatsApp group ini. Niwe twetereire niguo twambiririe gwika maundu guku. Twambiririe gwika maundu manene muno ma kugocithia Ngai na maundu ma guteithia society. So we are waiting for you. Agikorwo ndojoinite WhatsApp group itu no ukihurire thimu na 0724333313 na ona tikuhurira thimu o kundumira ka message tu either WhatsApp kana message yo nyenewe unjire hi Simon jikira group ine ya Simon K family niguo ketutungate na turutire Ngai wira. Nguririkania ati ni ndirakwenderia broti iria ndina cio kuria Kithioko. Ni ndirakwenderia Kithioko phase 6 now tuko phase 7. Ando phase 6 ndimucokeria ngatho muno na ndimwire ati taito cianyu thutha wa mweri umwe kana mieri iri ni cigukorwo cikiuma. We urariha na installment thina mbere kuriha na warikia kuriha no taito yaku gwitirwo. Phase 7 haha. Phase 7 ndirakurire hakuhe muno na tauni ya Kithioko. Na undu ndakurire mwega na tauni ya Kithioko ni ati tiga tauni ni tauni nene ina indo ciothe kundu kurahurwo biashara wega kundu ungithie na wambiririe maisha kuu na wone no wa flourish no wa therema tondu andu mekuo kila kitu iko huko mathukuru mekuo yani ona wathamira kuna family yaku ndukuga ati ndugatwara mwana cukuru ndugatwara ati mwana ma colleges na ndirakurire Kithioko ithiururukirio ni tauni igiri kana igatagati wa tauni igiri major Matu na Mwingi uguo no horo wigi fegi ni urakiona kuona ungithie wambie ga biashara tondu Mwingi no hau no daika cigana no korwo wi Mwingi kana Matu uguo ni kundu kwega muno mugundo wi hakuhi na bara just few meters from Kithioko town ugakorwo kinyite mugunda-ini uyu broti ici ni cia 50 by 100 na nicio turakwenderia ciringi 130 for cash buyers na we uragura na installment plan ukirwo wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 wakiriha na installment plan coka ciringi 150 wakigirira deposit ya 50 kana kiria wina kio provided ni gukorwo wariha na mieri 6 undu uri gwika ni kuhurira kamoli na 0715 99909 0715 999909 mwaranirie na Mr. Kamori na hiyo niyo namba yagwa tayari kana ona kwa mundu uri urikio ya thimu iyo niyo namba ya office mwaranirie wenda kubuka ugatumirwo mapu uguo wenda guthii office kuria Thika ugataririo haria Mco Plaza building ugataririo uri guthii office nona nini ngwiraga no uhurire na 0724 33 33 13 0724333313 wakihurira twaranirie na ngakuhe mitaratara yothe kana maundu mothe mari ugukorwo gifatara na ngwiraga wewe diaspora ndi haha ni undu waku. Muthenya wa muthi ni ndacererwo ni ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC ndungata twendete muno na ndungata ikoretwe kiaririo ni Ngai na gakorwo agiturehera ndumiriri iyo ni ngenaga tondu ndaikaraga na ndumiriri iyo ni kuri andu maragirio na magakira wenda kiraga ni angenagia muno ni undu wa undu ucio na ngakiona maundu maingi muno marekeka tohoro wigi December mutungatiri ona nyambe ingi kugwete ni turaritie maundu maingi muno na ni wokire hao kiaria ndumiriri ukiuga
uria ugwikika maundu maingi uhoro wigie mitino ukiuga mitino ni igwikika muno ikoro ndirarora mbica ndiratumagirwo haha ni andu ni ndumirwo mbica nyingi muno ni andu na ni ndiraigua gakeha muno na gakihoya Ngai gakira Ngai atuiguire tha tondu ringi no atwaririe ndumiriri iyo na ngeitu hihi tugipuza undu ucio andu no muone ni kawaida ati Dithemba no nginya gwikike mitino no ucio niguo wendi wa Ngai ati Dithemba gwekeka mitino tiguo wendi wa Ngai na riria wakiaria ringi andu angi makaria maundu mao haha ri ni rimwe ni njiguaga kieha na ngona andu makihigino maundu mamwe matagirwo ni kuigino tondu handu ha kurwa na undu ucio ri undu uria mwega muno ni kuhoya tukahoyaga na tukageria kuhingithia maundu macio na ndirakiona maundu maingi uraritie uhoro wigie mbura ndikiwe kana niwe no uraragia uhoro wayo tondu January ni ndiri ndona gukwina mbura ona he brother yakwa ranjiraga tutiti tukahande miti kuria gwitu na no uria kwina mbura ngamuria ai January we tokono riu ndirakimenya kana ni uraragia uhoro wayo na ningiendaga ugagiuka haha niguo ugagithii na mbere gutuhe ndumiriri icio na maundu maingi muno ivo marekika raigwa andu mareyuraga nyamu ici ciretwo ya BNB no andu mareyuragira kuo na maundu maya maingi ni urakora okay drama gweta tondu ni njui ni uthiaga platform ini ingi ta gwa Sami Gitonga no ru maya dragweta ni mari uraririe guku nigetha riria maundu makihanika na ni uraritie ri ni thitowega gukigwetaga haha niguo na tukimenye mutungatiri mahoya mayo tuiraga ri Ngai ndagiteme njira kana andu aya makiigwe mahoya maya meko niguo mauru maya maragikika marugame taru he video ndireroreire ndio kana muthenya wa ira kaniri o guku Nairobi mbura yurite January mbura ratwara andu we ni uri wona uguo ni maundu mamwe nini ndirona meriri matari ma kawaida uguo kono kuhotekeke twitikire kunyitana na tuhoe Ngai ahonie bururi uyu witu maundu maria marabatarania gwikwo meko na kwa andu no metikire kuigwa ndumiriri ino no ukorwo wi undu wa bata muno tondu Samuel niwe waugire ati gwathikira Ngai nigukirite ki maguta na magongona maingi uguo tungiathikira mugambo wa Ngai ni njue maundu maingi no mekike so we karibu sana na riu ukigeithia andu aya na arata aya itu na riu nigetha tukimenye uria Ngai arakiuga Thengi muno Saimo niguo ya kurathimira wike wega amen coke ngeithie mwiroreri witu niguo wa Saimo K Ngai ya murathimira mwike wega mwendete amen na mwako ni turamwendithiria mega ndu mairathimo niguo joke njuge maundu macio waigwa makigwetwo ni Saimo niguo maundu ma ti kwiyugithia twiyugithagia Ngai akoragwo aritie niguo na itanakinya hau mundu gwitwo Saimo Friday no niyo ya mweri 19 wiki no twerekeire niguo ni wega twire andu aya ati niguo twina kesa Ngai athanite niguo na hecigo ndaritia ha Gideon eriro ni Ngai aruta igongona niguo nake Gideon akimenya andu ao ri niguo ona mamenya ni kurigia bara niguo na kugia rumena runene nake akimenya ekuriruta riria metoro niguo kuri magongona marutaga uthu cie toro niguo ni kuri magongona ndaigogo ni tondu kinya umuthi uyu kurikana thiini wa family ungirora ona no ukore ona kwanyu we mukurinu ngeno wa mai maingi ngeno wa gathoreki muciari nake no kanitha muna koguo ndangigwitikia ugu ndetikagia uri ungi no ndetikagia uri ungi koguo we ohetwo ni Ngai ugiri we urutaga magongona wi thirini tondu kwi kundu ungitwara mutungatiri ukore kwanyu ni mwanjia bara very true muno ona mauga kwagia kaundu kwanja gathina kanini makauga we niwe warehire andu acio na matiari andu a Ngai andu magetha gukunjira gukuhura no ni turakena ni tondu Gideon arutire igongona kuri utuku no gukiuga ni gukia rucini andu acio Israeli makiuga ni gukira makorire Ngai cia bari kana magongona Ngai ire yathondeketwo ni Jeroboam ire yathondekithitie hoyago ni Israeli mamikorire igwite nekamomoka na mutu ukarengeka ugatheca thi na ithuĩ nĩtũraiga kesa ĩno ũguo Ngai atwarĩirie nĩ kesa ya kũmomora magongona nĩ kesa ya kũmomora andũ arĩa manatũthiĩra arĩa matũthiĩrĩirie ũtukũ magĩthũkia mĩtũrĩre itũ arĩa maigire tũtigakinya arĩa maigire kĩhiko gĩa gĩtikarũgama Friday ĩno ya mweri 19 nĩguo Ngai athanĩte twĩke kesa ĩrĩa nene piũ na mĩtambo ĩno ĩgakorwo kuo ũkerorera live wakorwo haha bypass ya Rwai
na njuge nĩ wega kwĩnyitithania mũndũ kwĩnyitithania na kĩgongona kĩu tondũ kwĩna ũndũ Ngai aranjarĩria no ndũ Simon nĩ kũrĩ maũndũ Ngai aragĩria mũndũ we nĩ ũramuona ũguo arakwarĩria no ũkaremwo kũmatarĩria wega kumĩra wega na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũrĩa wothe ũkanyitana na kĩgongona kĩu na ũrĩa wothe ũkanyitana na igongona rĩa ũtukũ wa mũthenya ũcio ikara wĩharĩirie Ngai nĩ agũcenjire mũtũrĩre na gũtiramakania andũ makwĩrire atĩa ũrogetwo ihinda rĩigana atĩa gũthiĩte tiana macio mothe no nĩ atĩ mweri 19 ĩtĩkĩra tũkanyitanĩra na igongona rĩu nĩ tũgakorwo na Kameme TV Kameme Radio tũkorwo na Mũigai wa Njoroge tũgakorwo na Bishop JJ na andũ angĩ aingĩ mũno na kĩgoco kĩnene mũno na Martin wa Janet koguo ngakĩmwĩhoya mũgoka ngacoka ngamwĩra nĩ wega mũgetĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ maũndũ macio mothe kũrehe Kameme hau mĩtambo hau kũrehe njukua hau sound ndĩronire kĩacio itũ ĩrahũthĩra o hakuhĩ mirioni no nĩ ndĩrehoka Ngai atĩ tũtigaconoka tondũ Ngai hamwe na ithuĩ koguo Friday ĩno ndamũnyita ũgeni bypass ya Rwai umĩte na Kamakĩci ũkana ngari cia Rwai ũkeumĩre harĩa bypass ya Rwai umĩte na Kayore ikũrũka ũkekinya bypass ya Rwai umĩte na Kamuru ambata bypass ya Rwai umĩte na Utawara bypass ya Rwai hau roundabout-inĩ hau gĩtaraca-inĩ nĩho tũgakorwo na ngakena mũno mũndũ wĩtwo Saimo nĩ tondũ kĩwanja kĩu nĩ kĩa former governor ũgwĩtwo Waititũ na rĩrĩa ndĩramũkorire hau ndĩramwarĩria arakenire mũno na Waititũ Ngai akũrathime ũrĩ harĩa ũrĩ andũ ano nĩ ndamaheaga ndũmĩrĩri mekweherio itĩ-inĩ nĩguo tũraririe nake ona njĩra tondũ nĩwe aramaka mũno nĩguo ndĩramwĩra haha ona itakũhoete rĩ nĩ tũrabangĩte gwĩkĩra mahoya ho na keca aranjĩra niĩ nĩwona ũhoro wa Ngai kũhoya Ngai ndingĩrigĩrĩria kĩndũ nĩ petrol station nĩ kĩwanja kĩnene mũno araira andũ akĩamba mũtige kũhũranĩra mabati tondũ hena gĩthomo kĩrekĩrwo handũ harĩkũ na aranjĩra agakorwo hau baba yao agakorwo hau na wecimi wangĩ magoka tũrare tũkĩgoca Ngai na baba yao Ngai akũrathime tondũ aracokire arakoroga hau hothe ũnjĩre kĩwanja kĩa andũ akuĩ ngiri 5,000 ngiri 10 gĩkorogetwo nĩ mbeca cigana nĩ mbeca nyingĩ niĩ maũndũ makwa nĩ Ngai wathanaga aragĩkorogire gĩothe tũgakorwo twĩ handũ hega mũno ũcia nĩ ũkona ũhoro ũcio kĩmwĩhoya nĩ kũrĩ maũndũ mũtangĩteithio namo mwĩre mũndũ Ngai akũrathime acio moĩ nĩ kũmanengere mbia Saudi nĩ mbia Hama nĩ mbia ndeithĩrĩriai andũ a Ngai tũtikanareke tũgaconoka tũteithie Ngai witũ ndĩmwĩre nagĩo kanitha wa Ngai no tũrathiĩ na mbere na gwaka harĩa bypass rĩu Simon wagweta maũndũ maingĩ mũno na maũndũ macio nĩ mega na rĩmwe nĩ njugaga rĩmwe tũkĩaria kinya ngaigua maithori ta mekuma ndamenya ũhoro ndanjirie kũwaria rĩ na harĩa tũkinyĩte na rĩrĩa ndaragia ũhoro wa mbura El-Nino rĩ nĩ kũrĩ atongoria mokire makiuga gũtirĩ mbura El-Nino na Ngai nake araiga kwĩna mbura El-Nino na mbura ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩkiura mũno na waigua kinya gĩkwĩra kinya January kwĩna mbura ĩrĩa ĩgũkorwo ya kũhana tarĩ kũrehe kĩriga thĩinĩ wa bũrũri na nĩ kũririkana haha ngiuga atĩrĩrĩ o mwaka wĩna mawega maguo na maũru maguo na ona rĩrĩa tũrarũgagia mwaka atungatĩri nĩ marereirie andũ maũndũ manene mũno no nĩ wega kũrĩa kwĩna wega makĩoro kwĩna wega kũrĩa kwĩna ũru kwĩna gũtirĩ mwaka ũtarĩ ũru waguo na gũtirĩ ũtarĩ wega waguo na nĩ ũru mũno ũngĩkwĩrwo o wega ũru ũcokio gũkore ũkona thĩinĩ wakwa ta itakoragwo na Ngai nĩ wega wĩmenyerere maũru marĩa macokaga gũkora mũndũ na nĩ wega ũkene nĩ mawega marĩa mangĩũka magũkore rĩrĩa ndaigire nĩ gũkura January rĩ nĩ ndonire comment cia andũ 6 nĩ manumire mũno na ngiuga niĩ ndikwaria na Ngai akĩnjarĩria nĩ keca itũ yarĩ ya mweri 12 mweri 12 ĩrarĩgĩrĩirwo gũkorwo ya Friday nĩguo by the way nĩguo tũramĩtĩria na wiki ĩmwe ĩratĩrio Ngai akĩnjĩra tĩria nĩguo na ngĩra mũtumia ndaigua ndarĩrio kwĩna gathĩna na nĩ Friday nĩ kwaurire last week gwakiura mbura yagĩkire mũthenya ũngĩ thaa 6 yakire mũthenya ũngĩ thaa 6 andũ matigũthaka na Ngai na andũ mamenye atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ anjaragĩria na niĩ ndiaragĩrio matũhũhũ niĩ ona korwo wa gwĩtĩkia Ngai ndanjaragĩria matũhũhũ no ũndũ ũrĩa Ngai anjĩra tigana naguo no gũtiga ndigaga rĩu korwo na twarĩ na keca Friday ndakwĩra atĩrĩrĩ ndĩngĩekĩkire mbura yarĩ kuo rĩu nĩ ndĩrakĩhoya Ngai tondũ ndanjarĩirie ũhoro wa 19 ĩno no nĩ anjĩrire mũthenya ũcio nĩ mũthenya
wa kungaira wa kumomora magongona na iguru ndi ngai ni ngaigua koguo ri ndiariirio horo wa mbura wa Friday no ni ngai nie ni njui ngai ucio wanjariirie ri kwina njira riu ri ndakwirire atiriri kwina mauru maingi muno mekuonekana nyonaga ona ni kuri andu maugaga atiriri uyu nakioka ndari undu ungi atwiraga uhoro wa uru we wina wega ri no kugiritie uke aho twire nduhurire Saimo thimu umwire ngai akwaririe no Saimo ndegukuma platform ukiomere ngai akwirite uhoro wa wega na riu nie ndukaningiririe njugi uria ngai atanjirite to ni ndaigua kiha muno Saimo na tuiga kwina ikusi gukorwo kuona mauru me gukorwo makionekana ri we ni urona uria kwina iku andu kinya maraingira room makoragana Airbnb ziretwa Airbnb nona no riria ndaragia ri thirikari ndingithikiriria nona ni ndawire atiriri Saimo taru oragire muiretu kuria South Biri mundu ucio ararenga mukiha wa ngoro nona mukiha wa ngoro no ikaiga ni gukinya thibitari ni uguthira to mundu ucio ni magongona no andu awamera kwina magongona bururi uyu makoragwo mambararite na magongona maya marabatara mundu uwe kuruta magongona na mundu mundu ungihota guteithia kinya family yao na magongona kiumenye family yanyu ni guthira irathira na we ukire tu ucuthiri wone magithira arahuka agikorwo ho ingoma mararahuka magakuhenia na njira yothe matigire ni makuraga maneane thakame magongona mao mahinge koguo arahuka Saimoni mwaka muthiru ri na ndigwiciria gutire video twaritie tutagwetete undu ucio ri ni twaritie horo wa andu gubuto mawira niguo muthamaki araugire atia majaji no kinya meke atia niguo na ngikwira kwina angi mabutito thiri ni gute kumenyekana na kwina ingi muno megubuto na ni gukurituha muno no ni ndirahoya ngai ati uria ngai augite ri itigo riu kurerirwo gutire mundu taiguite majaji 10 ni megubuto wira uraiga majaji 10 maguka gubuto wira ni andu igana mabutito ni aigana maikarite makimakagio matikarie niguo njoke njugi ati nie ti kwiyugithia ndiyugithagia nie njaragia nigetha muhoe watoko he jaji wa njiroreire haha na ndahoire nona na tokoro ihoya riu ringi atwikire uteithio hariwe niguo ngai agikinjira atiriri kindu ta miaka iri uguo mithiru ngai ni aroka kinya gukora majaji na mawakiri ona wona gukigia bara eno ndikuga mwana ni muru no ni muru kana ni mwega kana ni mwega ngai ni augite ni akarahurira majaji na mawakiri uru niguo na ndiu kana niguo yo tondu majaji aria aingi ni andu aria matumite andu aingi marire a bururi uyu ni andu matunyithitie andu indo ciao ni andu mamukiire ihaki ona ite kwari uhoro wa kubuto wira kana megubuto kana uria guguthi ngai aranjira ndimwire ni aramukora na nyumba ciao cikuihura kiriro we watunyi ni marionekanaga meigotini ona maroya meigotini na maria thakana mwihumbire no nyumba ciao ngai araige gucihuria kiriro ingi ni mirimu ingi ni bara itarathira na niguo kwiyumiria maundu maritu muno na ni njo no guo ndiraria haha kwina majaji manene muno moikaine bururi uyu na thaici ni mararira nyumba mararira makoria tugwika atia kuri mahuri to na family ciao na mirimu kuri me kuhu no tongo cio watunyire mundu ucio aturaga ariraga ngai aranjira cokia na wethe ndungata ya ngai igutare na ikuhoere ngai to kwina uru kumukora maroya ngai aromuiguira tha na ari korwo mwathikiririo ria njaragia nie ndiraria ati nigetha mukanjiririra nie ndiraria nigetha mwathikire ngai na mwarega undu ucio mweterere mwaka uyu kiuga ni guthira mutaona na nie njui no mugatwethana tugoka haguire ni monete mehia mao ugitunyithia mundu nyumba yake ugitunyithia mundu mugunda wake maundu macio mundu ucio aturaga ariraga no we uturaga ukenaga ni wariganirwo na thimu yake nduoyaga ngai ndariganagirwo kuna mambo yanakuja atawapata na mutaria njoke njugi atiriri andu ni ihinda ni ikinyu andu metikie uhoro wa ngai na ngai akinjariria mwaka uyu ri ni aranjiraga mwaka uyu no ko ni turakirogiria mwaka na turera andu mwaka uyu ti wa thina mwaka uyu wa kurathi icio ikoragwo icigo cia kumiriria andu niguo no ni ati ona tukirathima gona kwina mawega ngai ni aranjira ni kuri na githingithia kinene muno
Okay. Gä bå rå ri å yå githingithia na nä gä a thä na yani nä kä å hå kanio kä a mathä na Ngai akanjä ra bå rå ri å yå nä guo mwaka å yå nä guo gå kå ritå ha må no na mwaka å yå nä guo kå menyithia atä rä rä mä aka ä rä roka mbere kana ätatå rä å rä a gå gakorwo kå hana koguo ndå kaä gwä ciria Simon nä kå rahå tha ona ndaiguire maguta nä maranjirie kwä rwo nä mekå gwa na maragwa kana ciringi 5 ngakä no nä magwa na 5 makambatä ra na ona nä magåithie na 100 no nä atä å ritå å rä a wä gå kå nä må nene må no tondå mbara ä no reke ngwä re nä ya Ngai na ä no gå tirä må ndå å ngä hota kå mä nina tiga Ngai ta rä u rä a Simon ndä raragia aha ngera andå atä rä rä ona nderaga chairman Maina Njenga må cemanio wake nä å kagirio ngä aria haha rä andå metereire mone kana Ngai nä anjaragä ria no gå tirä må ndå woire ikinya tirä må ndå wanjå ririe onake we mwenyewe na onake no må nabii wa Ngai na ä no ndungata ya Ngai nacio ngä no ndungata cia Ngai nä angä okire anjå ria atä rä rä Ngai akwä rä te atä a na atä a na nä kä o ndaugire å må thä å Simon ona magerie gwetha kingpin wa gä kå yå ndekuonekana na ndaronekana no eho aigä two nä Ngai kinya metä kä re kå igua å rä a Ngai augä te ona mwarega nä kå ritå koguo mheshimiwa Maina Njenga nä ngå tä te ngakwenda må no na acio angä no å ndå å cio ndå ngä hoteteka wa ngå kå taguo rä gathä wa Gachagua taguo ona arä angä mangä geria gwe ona ndä ndä nyoro na kä mani cång'wa hatirä å horo wanyu wä hau no niä nä njå mwetä kä ra kå igua må gambo wa Ngai å rä a Ngai augä te maå ndå tå tangä hota kwanä rä ra haha rä a må kaigua nä må kamenya atä nä ma Ngai nä arä tie na Ngai akamå heana na wiki 2 na må ndå å cio nä agetä kä rä ka må no just 2 weeks nä matige gå tinda magĩethana hinya na ũrĩa ũĩkaine na ngumo ndakwĩrire atĩrĩrĩ Simon andũ nĩ matige gå tinda makĩruma Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩre andũ aya Kenya andũ aya nĩ mwanumire mũno ndangĩmwĩra nĩ gũkaritũha gũkĩra mbere nĩ mwanumire mũno no ndaugire atĩrĩrĩ andũ arĩa mararuma Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ maũndũ macio mareka nimo nao mageko no guo mamuconorithirie ni magaconorithio na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kuma ũrĩa warĩ deputy president wake gũikũrũka ũguo na arĩa othe manyararithirie Uhuru ikarai mwĩharĩirie mwaka ũyũ nĩguo wanyu na mwaga gũconorithio mũkaiga Maina ndaragerio nĩ Ngai na nĩ ũkuona mekugĩrĩrio mĩcemanio mekũhũrwo na mahiga o enyewe nĩ mekwanjia kũrũa na niĩ ona ndĩrahoya Ngai tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria atĩ Moses Kuria nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai na ahũthagĩrwo gwĩka wega na no ahũthĩrwo gwĩka ũũru wanyita koguo kwĩna kĩũndũ gĩkwĩyumĩria gĩa kũririkania andũ aya ũrĩa Reverend Maina augaga na andũ aya nĩ megũconorithio na kaũndũ gothe gekĩkire harĩ mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ karekĩka o ũguo rĩgathĩ mamenanire Ruto mamenanire na Uhuru ũndũ ũcio wĩho Rigathi na Ruto matirathiĩ kũnene matigũthiĩ kũnene Rigathi andũ arĩa mahũrire Uhuru ma MP nĩo mekũhũra Rigathi na mũthamaki na roho wa Ngai ekũmahũrithania megũkorwo matarĩ kĩndũ kĩmwe na ndiũĩ nĩkĩ ndaigua ngĩarĩrio nĩ Ngai ngaigua Ngai akĩndeithia Moses Kuria nĩ gwĩka areka one wa mark na nĩguo gwaka na mwaki tondũ ekũhũthĩrwo nĩ Ngai na kĩũndũ kĩngĩ na andũ mekũhingũka meciria o rĩmwe ona Kuria ndoĩ ũrĩa Ngai ekũmũhũthĩra na mweterere Ngai ekũmũhũthĩra na kĩũndũ kĩu nakĩo rĩ nĩ gĩkũrehe njatũkano tondũ amwe mekwanja kuga we wĩ witũ ndũragĩrĩirwo kuga ũkũrathi no Kuria gũkorwo akĩhũthĩrwo nĩ Ngai na niĩ no ndĩmũmĩrĩrie Kuria ndũkae gwĩtigĩra ũrĩa Ngai arenda wĩke ĩka na Ngai nĩ egũgũteithia tondũ Ngai aigire nĩ egwĩthurĩra andũ ake na Ngai akiuga atĩrĩrĩ o andũ aya matũma bũrũri ũthũke nĩo ngahũthĩra gũthondeka bũrũri na rĩu haha nĩo andũ mekũmenyera atĩrĩrĩ na nĩma Ngai nĩ arĩtie na nĩma mũndũ ũyũ nĩ agwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno njĩre atĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani Icũng'wa na niĩ ndikĩaragia niĩ ndirĩ mũteti na ndiĩ ndakorwo ndĩ mũteti njaragia maũndũ marĩa Ngai aranjarĩria ihinda rĩake rĩtirĩ kũnene rĩa gũka gũconorithio hakuhĩ mũno
mwecimu ande ndĩ Nyoro ngarũrũka wĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai wĩ mũndũ mũũgĩ mũno ngarũrũka nyitanai onokorwo mwĩna andũ angĩ arĩa mwĩ rungu rwao thiĩi mũherere Uhuru Muigai wa Kenyatta maũndũ marĩa mwekire Ngai nĩegũtigĩrĩra mwĩka maũndũ macio na Ngai nĩekũmũconorithia koguo rekei ndĩmwĩre atĩ nĩ mwarumithirie mũthuri ũcio mũkĩmũconorithia na nĩma Simon tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio ndikoretwo ngiuga nĩ magathi kũmwetha Rigathi nĩ augĩte nĩ egũthiĩ kũmwetha ndaugĩte Moses Kuria ithe ndaraugire wende gũkĩra Uhuru rĩngĩ maga akũnjigua nĩkĩ na ũhoro ũcio ndwarĩtie mĩaka 3 nĩguo warĩtie tene tuturaga twaragia to niki magĩrĩirwo nao moke manjũria atĩrĩrĩ ũhoro rĩu ndaria rĩ warĩtie mĩaka 3 ta twĩre rĩu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na nĩ ndĩmuonie njĩra ya Ngai ũrĩa mũgwĩka tondũ ndingĩrũgama ta haha nyanĩrĩre maũndũ ma Moses Kuria ma Kimani Ichung'wa ma Rigathi ma mũthamaki ma Uhuru ndingĩ he maũndũ itangĩaria no mũndũ wĩna bata na kũmenya rĩ nĩyo kĩndĩ mwĩre Ngai augĩte ũũ na Ngai akauga ũũ ekai ũũ na mwarega na niĩ no ndĩna anja ona mwarega mũkonora gũgũikara na mwetĩkĩra kwĩna ũteithio mũnene kwĩna hinya mũnene mũno Ngai ekũmũhe koguo ndĩrenda kuga ĩno na kinya ũrĩa etagwo atĩa etagwo Kimani wa Ngonjiri rĩrĩa arumaga Uhuru rĩ ũngĩrora page-inĩ yakwa ndamwĩra Ngai aranjĩra no ũgakira ona ũgakira ũtarĩ mwĩre gũtirĩ kinya aigĩte atwarĩte mũcinga borithi atĩ acokie mĩcinga ya Uhuru thirikari yake nĩ arĩrangagĩrwo nĩ Ngai na tũronire mũthenya ũngĩ arathĩte mũndũ mũgũnda-inĩ he mĩgũnda-inĩ koguo aigire nĩ ya Uhuru koguo arĩ nengi akĩigĩire tukona arathĩte mũndũ guoko Oreke ngwĩre Kimani wa Ngonjiri Ngai akamũkiria kaba mũtangĩahũrire Uhuru Ngai augaga atĩrĩrĩ na mũnjigue wega na mũnyita ndiĩ kĩndũ hetwo nĩ Uhuru na ndiĩ kĩndũ ndĩrenda ona muhe Ngai araiga nĩ akamũconorithia no ũrĩa wothe mwekire Ngai aramũconorithia na andũ aingĩ a andũ acio matigacoka gĩtĩ-inĩ andũ aingĩ matigacoka na nĩ mũkamenya na rĩu no ona kinya ũtongoria ũrĩa wĩkuo Ngai atangĩwarĩria macenjie na Ngai ekĩre andũ kĩroho gĩa kũmenda Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ kũnyararithia ũthamaki ũrĩa wĩkuo mũno na nĩ ũgũthingitha mũno ũrona kũmeno ndakwĩrire gũtirĩ kaũndũ mekire Uhuru gatageko Ruto ithe ndararĩ na gũkũ mũcemanio nĩ kwara nĩ Nyanyuki he kũndũ ararĩ nake Uhuru ithe gũtirĩ hĩndĩ athiĩte Nyĩrĩ andũ makĩrega kumĩra na ithe andũ matiragire kumĩra mũcemanio wa Uhuru wa Ruto ũhoro ũcio ithe ndiaragia kwĩna gĩconoko kĩnene mũno hoyai Ngai mũthamaki tũtigũthũire tũkwendete andũ arĩa me thutha waku a Mount Kenya nĩo matakwĩraga kwĩ mũnabii warĩtie hĩndĩ yaku mwĩna Uhuru wĩ deputy no andũ acio matiamũreheire ndũmĩrĩri matiamwĩrire ũrĩa Ngai arauga ona rĩu ndũgeterere makwĩre no korwo ndũmĩrĩri ĩno tũkwanja kwaria ndũmĩrĩri ici na Gĩthweri tũrũkorwo tũciaragia na Gĩthweri ndakwĩra kabira iria ingĩ nĩcingĩiguĩte na igathĩka ona gawatuĩke akinya mahoya Gĩthumo kana na kũgwa na ndĩ kana kũrĩa tũrĩka tondũ gũkũ nĩ gũcukumĩrĩria andũ tondũ ũhoro ũyũ rĩ ndwarĩtie makĩria mĩaka 5 na kaũndũ kanini kangĩkĩka kabira-inĩ atongoria ũũ mararaga moĩ nĩkwĩcia mũndũ nona Simon maũndũ marĩa kũgĩte nĩũronire kinya bũrũri ũrĩ warahũkĩte kinya hiti ĩno kinya endiarĩte andũ kinya ngigĩ nĩ igũcoka nĩũronire nĩ njoku cianjĩtie gũcoka rĩu nona ningĩ tũrerirwo thirikari ĩratwĩrire tuona hiti tũmĩaragĩrie ũkwarĩria hiti atĩ andũ aya nĩ atukanĩre matirĩ na nja ya bũrũri okorwo nĩ hiti mũndũ andũ maregarũra kinya matũtarĩrie nĩ hiti mũndũ kana nĩ hiti mũthemba ũũ ĩno ĩrarĩrio nĩguo yani ũrero ndũkorage hiti no ũmĩarĩrie no twende inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ rĩ mwambe mũthi kũrĩa hiti ikoragwo mwambe mũciarĩrie tuone nĩgetha tũmenye tũrĩciaragĩria atĩa nĩguo tondũ nĩ mũratukania andũ mũno na ona gũtuĩka Ngai nĩ anjĩrire andũ aingĩ me ũtongoria-inĩ mekũheo matũhũhũ mũno mũno arĩu ngwĩre rĩ mũndũ gwĩtwo Simon rĩ nderonire mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ niĩ ndimetigĩraga nokorwo nĩ wa gwitũ onake ndanamwandĩkĩra message mũno akagũthia ndũmĩrĩri na ndiũ kana ciragia no mbia tũrabatara ndikĩrĩ ndamwĩtia mbia no nĩ atĩrĩrĩ tarĩu rĩ maraigire kwĩna maandamano maranjia
ati mwena opposition yogire ni kwanjia kiria gwika maandamano ni turonire macio mangi muraugaga gutire maandamano megwiko twakwira atiriri Raila ni ukumenya ithuĩ turia na ni mekiro na andu magikua tigaga ikanua Kimani Ichung'wa ukirai rucini rumwe tene muthingiti-ini kwa Raila agithie kuma mumuhingiririe mumwire ni ithuĩ tuoka ndukuma guku na ndugwika maandamano nigetha tumenye kwina undu mureka no riu gutinda mugitangatha social media muiguoya nyingi muno thii mukinya ma TV ni mau muthiaga muge rucio tukaroka kwa Raila tumugirie maandamano na kwa Jeremiah Kioni tigai kuhenia andu muri andu abata ndindinyoro mundu wa bata we mundu wendetwo ni Ngai no ni gukinya handu Ngai anjiriria gukuraihireria tondu uguo wikaga tiguo Ngai aguthurire ndurite nguhoire Ngai muno na Ngai akihe murigo wa gukuhoyagira no korwo ndakuhe ndumiriri no watigire kuoyaga thimu ngitiga ona gucokagia message no ni nguhoyagira Ngai muno kiria Ngai ekirite thiini waku na ni kuririkana message ya mwisho ndagwandikire kiria Ngai ekirite thiini waku reke Ngai arute wira thiini waku aguteithie na agukinyanirie na ni ugakena na warega maundu macio ri we no ugacoka kwirira koguo mundu gwito Saimo maundu ma twaritie ni maingi muno ona korwo twakumaria ni twaragia uhoro wa mumori wa manyumba ni ugoka no tongoria uria ugoka na watongoria wa ya Kimani Ichung'wa maigaga uhuru reke tukaririkanagia andu maundu maria ndaragia makamenya ni muiguaga uhuru ni aramomora nyumba na araka farana ni araka manyumba ambe atigane na maundu macio ambe agwithie muturire wa biocoke thi inyue niki mwikaga na ni inyue riu muriho muhenagia andu niki mwathire kanitha-ini mukihenania Ngai ni murakaru na Ngai ni ekumuconorithia reke ndimwire Kimani Ichung'wa iguru ni kuri Ngai na reke ngwire na Ngai aroteithia atongoria ange maigue ona uko ndaigua roho wa Ngai akindeithia ona Kimani Ichung'wa ni akahuthika na njira iria itario na Ngai ni agekira applied thiini wake ona getari we no na geta gutari mundu ungi no Kimani Ichung'wa Ngai agaguconora muthenya umwe na ni ukamaka ni wega ni giti kiu uheto no menya ucio kuhete tiwe ni Ngai ukuhete giti kiu koguo ikarire na njira iria yagiriire na Ngai ni egukurathima na gwike wega tondu ona twarega maundu macio noguo mauga uhuru ni aramomora nyumba riu tuonete ikimomoro tukona andu makioya migunda yene turonire kinya nyumba ya CS ati ikimomoro cia CS ikimomoro niguo ati mwake manyumba noguo mweraga uhuru kari kinywe mureka murarega kwaria niki koguo nywe turuto mwendete ni uhuru mwathuire ni uhuru mwathuire niguo mukoni ati uyu oka ni ageka no maundu macio mothe hatiri undu no mumwikite na njira iria yagiriire koguo mwitigire Ngai na mwagwitigira Ngai ni mukuona uria mwathani ekumuconorithia riu ri mundu wa Ngai ri ni ndi na maundu maingi umuthi niguo ni nguhoera andu aya matige kuragana mugie na mwaka mweru mwega niguo mwaka mweru wina kirathimo na twika maundu macio Ngai ndimwire Ngai ni agututwara kunene twitikira kuigwa mugambo wa Ngai na ni ngwenda Saimo ona twarikia kese ino mweri uyu wathira ri niguo mweri ni wa iri Saimo niguo ithuiri kira turabatara ri no indo cia guthiko hema cia gwika mahoya niguo na kira twambiririe maundu mau twambiririe niguo twikire mahoya ithe Kirinyaga kana Meru tondu Ngai ni akoretwo akinjariria uhoro wa Kirinyaga muno na Meru na Embu twambiririe gutangatha twike mahoya ithui na nie ni njoya atiriri mahoya ma maitu ni mekuhe kihonia kia bururi na nie ni nguhoya mutongoria wothe wi thirikari-ini utari thirikari-ini mahoya macio ithui ni mahoya ma Ngai ma mugambo na tureta andu othe na we wina siasa ithui tutirenda siasa turenda kuhoya Ngai bururi witu hone mauti Kenya Ngai araiga mwike mahoya ma urekaniri mweka mahoya ma urekaniri Ngai ni ekumurekera na murekaniri uriku Ngai ni akenaga kiugaga atiriri umburanagira imehia manyu ni twitikire ni twahitiirie uhuru tumbure mehia maitu ni twamurumire ni twamwikire maundu matari mega na ngimwira ona muthamaki uria agoka no mukamuruma tondu ni Ngai urakarite ni bururi ona riu ithe mutiramuruma munini wake ithe mutiramuruma mauti Kenya ni twike mahoya njoke njuge nake muthamaki uria twi nake etikire nake gutumura kanwa
bururi wina thina munene muno wina githingithia kinene muno gikumuthiige guthingithia uthamaki wake etikire etane mahoya na mumwire wega ande ndi nyoro na Kimani Icung'wa na ni John Mwiruragira na kanini kega na Sabina mwirei na mwakumwira Ngai witu no agatwonera kanya ona Moses Kuria no nyendere muthamaki Moses Kuria na kinya andu akaria uria kuri mwire kwi mundu uturite aritie kuma rira wari deputy president na kwina undu riu tukwenda umuthikiririe atwirora tugwika na nie ndi na bia ndirenda na ni njui mahoya macio muthamaki angitana na meke uria Ngai augite ma mutaratara wa Ngai ndina ma bururi no hone no muthamaki warega utongori-ini waku wothe Ngai arega ni akuthingithia no utongori-ini waku Ngai akaiga watho uria mwahitukirie warume kwa rume Ngai araiga mutakeheria watho ucio maundu maria mothe murikaga maundu mukona tari wega mureka no andu maricokaga kuona tari uru Ngai araiga ni ekumuconorithia eheria watho ucio na mwaga kuweheria ri ni mukuona maundu maritu muno na gutiri maundu mugwika kuri raia makenerero muriguaga maundu moru Ngai ni ekumwarahurira andu akumumena njoge ni mwire inyui mwandikitwo mawira ihinda ni ikinyu hoyai Ngai kwina kiroho kia andu gubuto wira kwina roho andu kuhinyiririo na reke ngwire utongoria uria wikuo ni ukumuhinyiriria muno na kwina kiriro na ti kwenda na mekumuhinyiriria matoi tondu ni Ngai ukumomia ngoro na ithu tucoke tumio ngoro twanjie kumaruma na nikirona kinya magoti-ini mwena uria ukomio ngoro na mwena uria ukomio ngoro gutire kwinyihaniria na hau ni kuga atiriri Ngai riu hari aroka kuingirira undu-ini uyu ri ni gukorwo i muritu muno na ti muhuthu Ngai akiherithia majaji Ngai akiherithia utongoria mwena uria na ari korwo mwanyiha murie Ngai arenda twike atia Ngai arenda tuge atia Ngai arenda tuhoe atia na tweka maundu macio bururi-ini wa hona ndenda kuga atiriri ngithie kurikia mundu wito Moses Kuria mundu wito Rigathi wa Gachagua Maina Njenga Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria aria angi othe maratuigua ni meke uria Joabu ekire riria amenyire bururi ni ugeire mbara andu ni moraganire muno magitikira kunyihanira no andu aituri ta imagine Joabu ni arithio ni Ngai akero thiwire Daudi ndagatare andu nake Ngai amwire erite Daudi thio gatare andu nona no Daudi agikorwo o saitani roho wa saitani no amutonya koguo na riria Joabu okire ariyo ni Ngai na roho wa Ngai amwira saitani ni arikitie gutonya koguo ndangiagarurukire to saitani arikitie saitani atanatonya anyarire atongoria itu anyarire magoti maitu bururi witu ri Joabu Reverend Maina wa OTC ri munafiri ni akoretwo akiaria Kai muthikiririe muigu uria Ngai arenda na Ngai ni ekuonia bururi na mwarega ri mutikaiga ndiamwirire mwaka uyu ni gukurituha no aria mekwihitha hari mwathani Ngai no ari mahonokia atongoria itu tigai gukira muthamaki tiga gukira ithui twi makanitha maria tutarenda kuheo bia turenda ithui kuhoya Ngai njoke njugi ati tigai kuonagia andu ati ni mwendete makanitha na mutiendete kanitha ni kanitha MCA ni MCA MP ni MP no othe ni maheanaga gitio tondu na muthamaki riria guthie kwa MP eguthi kwa MCA ni amumenyithagia agithie koguo ona thiini wa kanitha-ini makoretwo magithi kanitha nene ni mwakite kanitha nyingi muno o iria njake riu akai kanitha iria itari njake na ri gwagukorwo kanitha icio no ihonokie bururi to kanitha icio ituraga ihoyaga maturaga kirima maturaga ku no ri mwatwonirie no muthire o kuria gwakitwo ni Moi no ko muraka kuria gwakitwo ni Kenyatta kuria gwakitwo ni Kibaki no ko muthiaga kuria Uhuru akire no ko murathi o mukiuga ni mwendete Ngai onia Ngai ni mumwendete na ciiko to kwaria thiini wa social media na mweka maundu macio Ngai ni akumurathima na mwike maundu mega amen nigu no ukihana ro uguo ri niguo no gwenda tukihoe Ngai atuteithie muno niguo thiku ici ndienda kwaria muno ni ndienda gukorwo ndi mahoya-ini niguo tondu andu ni tumahunjiire tukamahe ndumiri tukamera tukauga no andu magatuika andu omu ngwenda uthii tuthome kiugo kinigi thiini wa ibuku Samueli wa keri igiri hau 22 Samueli wa keri nigetha tuone na ni ndirera atongoria aitu
Moses Kuria nĩ marahuke nĩ matuĩke Joabu na ngiuga ndiari ũguo atĩ nĩ ũndũ wa ateti kana kĩ ona wewe no ũtuĩke Joabu wa kwanyu Tia weterera muci wanyu uthirage wiroreire na ni uraigua uria turauga kwina njira ungigera kwi kundu ngithi kuri ndungata cia Ngai no uthi gukore muthinjiri Ngai ugukunyita muthinjiri Ngai ukuoya maundu maku muthinjiri Ngai uguthaithanira Simon Rege ngwire ni hoete na andu aingi muno taru ira Sunday turacereirwo kinya ni andu marimite kura UK na ngia USA kanitha-ini na andu acio maingirire kanitha kinya tutari tuonana araiga ni ndatuire kigongona giakwa ni giki tutire tuonana tondu tuhoete akona thiurore page ni yakwa ya muthenya wa ira wone tuhoete mundu ciro gathira indo cia gigacoki mundu akahinyiririo ni andu aria nene no makamwira we twatigana nawe tathio kwa indo ciaku tuhoete na andu aingi muno ni ona ingi korwo kanitha ukiingihaga ni andu undu njigua andu mathia kuringiro ciama cia maheni ri makero magonyore kanua na angi makero maike kuguru muhuko ri mukaheo kuguru no guikio muhuko kukunya gugu kareho acrobatic Rege ngwire andu aria ni hoete nao makona Ngai ri oko ni gyo tuma kanitha onene heri no wagireiro ri guikorwo kire munene amen no undu ucio toguo tondu Ngai ni kuri andu moka ndigetha maringiro kiama no ti Ngai mendete koguo ngenda kuga ati Ngai witu ena hinya ni ni hoete na andu piu okuigana na andu Ngai akamateithia makamaringira ciama amen Simon ngirora maundu mana makoretwo na andu tutangihoya Ngai ni kuritu muno ona ni kuri andu marabatara uteithio muno na ni njui ati Ngai hamwe na ithu ni tugutoria riu ndira tuthi haria ibuku ria Samuel wa keri igiri kuruti haria 22 igere kurutia 22 tutiguthoma muno uhoro na andu matigua ni tondu wa guthoma muno ro kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo kwanya na kiugo kimwe kia Ngai kiega ni gituragia mundu muoyo niguo ni tuthome hau tone uhoro wa Abineri na mundu gwito Joabu uria magikire na ikio ndirakwira tuika Joabu wa kwanyu mutihikaga niki ureka niguo ndutuike Joabu ndurutithirie muci wanyu igongona ati kwanyu muturaga na thina kwanyu mutihikaga ati kwanyu guturaga na mirimu toguo ndironia nyamu ingi ndironia video ingi kuma muciari niguo kinya kana karia kanini kinya ciana cia ciana othe gutire mundu tari mwonju maguru ria wamenyire uguo rita ria bereri na ria keriri niguo waregire gwetha ndungata niki niguo nui magongona mangi utangi makaja matitigaga kwaria ndi kuri ugaga ni manyuire njohi muno baba ni anyuire njohi na wewe na hinya au tuka Joabu niguo umurutire igongona kinya atekumenya ukoro kwanyu ni kwa dini iria itendaga kuona tungatire aria angi na itatea makanitha maria mangi tuika Joabu ruta igongona utuku ruta igongona matekumenya thie kigongona ini kia muthinjiri Ngai uruta igongona matekumenya uhonokie muci wanyu no tiga gwetagirira one mathire ugira ugakora kwanyu kugire macira na kira muracirira na tigiaku ni urenda ati utamburo wone tu ati ni yoraga ya indo ici ona indo ici no cie gukwagirira no Ngai arotuteithia ta tuthomera hau mundu gitu ni Samuel wa keri igire kwambiriria 22 o ringi Abineri akira Asaheli atiri tiga kundengeria urenda ngurage niki Asaheli umenye riu ni andu aria a Joabu aria huthagira na aria baga gutuma niguo toguo ngoragwo na munini wakwa wira-ini uraruta ni hari munini wa utari hohe mundu uria utumaga guku ni ma riu nao ni merito mundu ucio mutikamutigithirie na hindi yo maramutenge ndo igwa aramwira ati tathoma ringi hau wega o ringi Abineri akira Asaheli atiri tiga kundengeria urenda ngurage niki urenda ngurage niki turikaranagia atia na Joabu muru wa thoguo igwe ni atengeretio na mamutengeretie ni andu a Joabu no marenda kumuraga uraiga makimutengeria ri na Bineri ari munene wa mbuto ya itari agatengerio ri gutuike ni muona riu niwe turandiru nake ri uraiga ni andu aigana ake makuite Aisiraeli gwakuite andu aingi muno no atengeretio ri akihana te kumumakia ati urandengeria niki we urenda ngurage niki yani aramuonia ni utengeretio na wikiguoya
no aje kumwira urenda ngurage niki nducoke ndigakurage nowe ndaigana kumurekia niguo umuthi uyu kwina andu matengeretio ni maundu niguo no mendaga kuihuria turi okuo twina hinya no na kuu thiini na iguru ni kwega una muci waku ni muthaka muno ukirora na iguru no thiini wa nyumba iyo igikuo nyumba iyo ndikoragwo thayo nyumba iyo ruago tuku na muthenya turari acaimo tukiuga kwina roho wa kunina ihiko na ningenete nera makoretwo makihoya na ningenete nera makoretwo makihura thimu mutungatiri uria waugire niguo ndietikagia kigoya kia miaka 30 no githire madakwira ndietikagia kigoya kia miaka 10 no githire oiga ni ihiko cigana riu ngoretwo ngihoera ithirite akimuria urandengeria niki urenda ngunine niki tugugiikarania na inyue atia kune kwihuria riu naho ahari nitugeretie gutengeria atongoria itu niguo tukamera nao magatutengeria tukamera ti kwega ground ti kwega muturire ni urituhire muno no ni atiriri tugwika atia nigetha muturire uhuthe gutengerania gutingirehe kihonia kuruma uhuru gutingirehe kihonia kuruma ruto gutingirehe kihonia kuruma rigathi gutingirehe kihonia ona kunyita andu magitagwo mungiki gutingirehe kihonia na ucio imureke kwire andu aria matemamenya mungiki niki matingiaria aria moe mungiki niki matiaragia aria matoe niki nio maragia mucene gu na reke ngwire na handiraria ati na tikumatete kaka ona tutikona na ndio kura makoragwo niguo mungiki korwo wikuo no na andu aria othe me social media maragia ndeto cia mungiki ndakwira guti mundu ngiri muoyo tige gutira mukihenio ni andu ati mungiki ati wikuo ngaki andu cio ni mahorerire ndeto cia mungiki oi itiaragio inyue murenda kuhurithia andu aria angi na kuragithia andu aria angi reke kwire rigathwa gacagua mwira kimanicwo na ndende nyoro na acio angi mararia ithuire tui niguo uge tugutaririe tukwire atiriri Nyayo House yahete aini acio mamuinagira riu micemani-ini iyo yanyu maheto security utuku na muthenya mwaka mugima matekuinuka micii ni undu wa bara ya mungiki niguo kugu maragia kindu mataramenya ithuire ke tuikare na thayu niguo na Ngai witu ni egutuonekanira amen tugutura tutengeranagia kinyari aya maratengeria aya makaruma aya magatengeria tugutura turwaga kinyari niguo turetha kingpin wa Gikuyu tugutura turwaga kinyari twina Ngai twina ugi turi andu agima twina githomo no tuturaga turwaga na ni ho riu turabatara tuge bare no ri tukumenina atia tathoma hu age oigwe niguo tugutura ithuĩ turwaga kinyari urandengeria niki saimo muthi ona ndumiriri teno kuri umundu urandengeria kinuma nima kuri umundu gutengeria kwira tia utwitira ucio twitagire uyu tondu andu mendaga kwirwo maundu maria marenda nima tugwitura turwaga kinyari bare yo ri ikarehe kihonia kiriku ndumiriri ciheanaga ri kaithina gwathika niki andu matiathike mumenye kana Reverend Maina ni aragirwo ni Ngai mwathike muone bururi ukihona na mwarega muthamaki wa mugwanja ni ugateithia bururi uyu no maibu riu ringi au hangi twendithirie kuga atiriri nowe akirega gutiga kumutengeria nowe akirega gutiga kumutengeria akirega gutiga kumutengeria kwoguo Abineri akirega agithina mbere Abineri akimutheca nda na itimu riake o kinya rikiumira na thutha wake Asaheli akigwa thi agikua na o mundu wothe wakinyaga hau agwite mukuo no kurugama arugamaga nona thutha wa bara thutha wa kumutengeria muno niguo gutiri mundu uta wirago gutiri utahumaga gutiri mutengerio na mutengerani mahumaga gutiri utahumaga niguo nona ni amutengeria niguo thutha wa kwiro tiga kundengeria ri nake ndaigana gutiga akimutengeria marigiririo erwate hero agithecwo niguo agithecwo na itimu na guku umuthi uyu ri atongoria na monaga tari yo ri niguo hena ihinda riao ria guthecwo na itimu ri ruo niguo either giciugo kana mikira-ini ya maundu ni matige kunyararithia atongoria aria angi ni matige kuonaga ota makinyite ni mutengeranitie muno no mwi hakuhi kuhuma murata wakwa we niki kiratuma beterere kinya uthecwo na itimu niki kiratuma beterere kinya family yanyu igwe
niki kiratuma ndironire Saimo atikinya mundu fiu kwanyu ne kuri mirimo yake baba ni kugwaga andu na ndungioya ikinya tondu we weriro guthi kwa ndungata ingi ni uru gwetha muthinjiri kanitha yanyu nditikiritie uraiga ni andu aigana horete na ciana ciao Saimo ciragwa kinya cukuru na gutiri mwana hoeire umuthi uri wacoka ati ni agwaga ringi niguo tondu acio ni metikira gutuika Joabu mwana wakwa ni agwaga ndamutwara kigongona-ini ndathi gwetha ndungata iria inginjira gwika atia ni kuririkana kuri magwaga ciana ithatu Ngai akinjira ni moke metha igongona moke marugame kigongona-ini niguo na manjira thi kwongemera igongona riu Ngai aranjira moke kinya kigongona-ini kinyo umuthi uyu niguo gutiri mundu uri wagwa riu twina mwaka na mieri 6 niguo turareheirwo mwana ataragia kanitha-ini turahoya araria na araina rwimbo no kinya witikire ni utengerete muno ga Ngai-ini ni utengerete hinya-ini waku na kuona ta uwi muno ona ni kuri mundu eno tonga munene muno ona utungata to turaiga support wiro wa Ngai support kesa teno support kigongona taru kinya no ikira kira to mathinya to gwikira kesa kanitha-ini na ni jikira mabati tondu muhinde igire twamuriha niguo tukahingura nona koguo riu tuhota gwikira kesa kanitha-ini muthenya ungi agire mbe agire mabati no matiu yarike uria ukoragwo ihana nona agire mabati na ni kuri mundu ungiuga atiriri mabati mau mothe ni nguriha rangi ucio ni nguriha niguo nona no ni atiriri ni kuri andu mambaga kumio ngoro ni Ngai njira yo tengereire ri niguo njira yo tengeranagia nayo ri niguo njira yo tengeragia muru wa nyukwa nayo ri njira yo natengera nayo kinya kuruma muciari ukimwonia ni uyu muno ri njira yo tio niguo no ikurage niguo atongoria itu njira umugerete tio ni twethe ithayo niguo ni ithu twatumire muthamaki na munini wake mamenane na kanitha nacio igicangiria ikingira gatagati-ini makia kurugama ithenya-ini thutha wa ihenya riu gutengerania ri aria mari atungatire mari a Uhuru mathiaga State House aria angi aruto no mathiaga Karen niguo umithio ni ki faida ni ki turonire umuthi aria mwamenete Uhuru umuthi muroria Uhuru ekuma nako niguo aria mwendete Ruto umuthi ni kurira murarira mukaiga iyo na kanitha ni tuhinyiririkire ati kwega reke inde mwere ti kwega andu matikaiga Ruto ena uru Ruto mwendete muno Ruto esawa Ngai umumetie ngoro o ta uria Ngai igite kumia Uhuru ngoro no mie Ruto niguo na uthamaki uria ungeoka aumie ngoro kinya rira twetikira gwathika kira kira tuma tutengeranie gitire na kiguni hariwe ati uraruma mundu uria ungi bila sababu utengerete kinya ukaga kuruta gicunje ugatengera muno ugatigia ati nigetha thimo yugaga atiriri kuri uitangaga na kongerereka makiria athia na mbere na gutonga niguo kuri unyitagia muno no we ukinyitagia ri wiciragia ni gutonga wicira wa kuruta gicunje niguo gutonga no ukoraga no guthina ureka atia urathina thoma raithia wengi ona ndina maundu maingi muthe ndina maundu maingi aya reni engine ya ndira tucemanie Friday niguo to ni kwenda igua Ngai anengerete kiugo gia gukwariria no ore wothe ukenyitira na igongona riri ni kuona Ngai raini ya 24 ikauga atiriri no riri Joabu na Abishai magitengeria Abineri igwe na riua rigithwa wambere ni akua riu nake no munene wa mbuto ya ita ni moka riu mamutengeria na riua rigithwa magikinya kirima-ini kia Ama kiria kiari na mwena wa irathiro wa Gia njira-ini iria yerekeire weru-ini wa Gibeoni nao andu muhiriga wa Benjamin magicokanirira hamwe o ringi niguo mateithiririe Abineri na makirugama kirima-ini iguru Abineri agikianirira Joabu akimwira atiri tugutura turuaga tene na tene kai utekumenya ati muthia-ini hatiri korwo na umithio tiga maruru matheri tuli a ithe umwe ni kumura muri atiriri tugutura turuaga tene na tene kai arenda riu manine ba kai utekumenya ati muthia-ini hatiri korwo na umithio tiga maruru matheri tuli a ithe umwe uikara kinya hindi igana atia ugigatha andu aku matige ugigatha andu aku matige gututengeria
Ugikara ihinda rigana atia ugigatha andu aku matige gututengeria. Abineri niaja kwaria arera Joabu. Nake ugikara ihinda rigana atia ndumaririe. Nake Joabu agicokia atiri ndehita na Ngai uria uturaga muoyo ati korwo ndunaria andu akwa mangi gatiga kumutengeria o rucio rucini. Hindi iyo Joabu akihuha karumbeta ga kurugamia bara na andu ake othe magitiga gutengeria Israeli koguo bara igithira kinya hau niguo riu no igwa ona korwo twaga guthoma handu hangi andu angi nio meturiirie bara niguo marabatara kwaraniria gutiro kiuga Maina Njenga gutiro kiuga Rigathi gutiro kiuga Moses Kuria gutiro kiuga Ndindi Nyoro maundu macio mothe marabatara kugie na Abineri umwe ndoigwa muhiraga uria wa Benjamin niguo nio mateithiririe Benjamin mateithiririe Abineri kumuteithiriria atia tondu nio marugamire kirimaini etigo hauga makianirira makorire munene wa Abineri makimwira mundu wa Ngai handu hari tukiri oguo na no uguo turakua ri kai bare no tutagitiga rikumirwo uguo turamirwa twaranirie na mundu uria na makimwira mwathi witu ni twakwihoya twitikirie tuthi twaririe Joabu riu muthi uyu kira kina thina we ni uramenya we Joabu we Abineri na no hote kwaria na uiguike kwanyu no hote kwaria itura riigwe no hote kwariria bururi no hone no hote kwaria maundu macoke thi no ni gukirokirite akimwira atiriri tugugwitura turwaga kinyari bare no ri kwaja hara hagenia muno ati bare no ri igututuriria maruru kinyari mwena wakwa kwina oruru na maku kwina oruru no ndo turarwa ri ithuĩ turi aithe umwe katiguo hauga turarwa turi aithe umwe umuthi uyu ri andu aria mahurire uhuru ri maria agikuyu atongoria agikuyu turi aithe uyu umwe twaragia ruthiomi ruru ruthiomi rumwe tukimuhura no Abineri akiuga atiri tugwitura turwa maruru ma bare no niki kai maruru ma bare ri kwa uhuru ri niki thaisi ri ni kurira turarira ni gucaya turacaya tuyatiriri twaruma uhuru ri tukona umithio nuona umuthi uyu ri we na we hauri uhinyiriria muru wa nyukwa we na hinya wendaga makuinamirire bare urwaga ri ona we uhikitie mundu umutecaga kwajereke gwira Simon Ngai Ngai atagiteithia andu niriguika kwina arume mararuma atumia o muno maramaconorithia muno muthuri ndaguthaitha na Ngai tie gwika mutumia ucio matharau ni tondu wa muhiki uigite bare yo iguturia maruru no ndukainukia gikombe marigiririo-ini ni kiriro marigiririo-ini tareke wone Simon na ndiye kana message orde nayo haha ndera andu atiriri mundu araiga atiriri ni wega tutige bara na ni ndoka gukwariria atiriri ni wega twitikire na ithui gutiga bara ya kuruma mundu kuruma muthamaki kuruma munini wake onoko munini wake nake no agitongoririe muno kuruma uhuru ni wega ndo makeragwo ma urakimuhithaniki ona kenio karaiga ni guthi kumwetha toyo uria mwikire ndoka ngonia njira message audio ni ka message ni ndamiona okay nigetha umenye ni kuritu message ndamiaga niki na ningi atuteithia muno nigetha umenye Simon ni kuritu na andu matie guthaka na maundu mandu matie guthaka andu ni maranirie nigetha bururi uhone na mwarega kwaraniria ri mukuona ora mukuona ni nguhoya Ngai andeithie tondu nani ri ndikire o umwe bururi uyu na ndikire ona mathina aya tathoma message ino andu kamuthomeretwa nigetha umenye ni kuritu ndugathomeretwa riake morning mimi naitwa bla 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 nataka tu maombi yako mimi nimekuwa na rejection since I was born nikiwa 3 days old mom wakadivorce na babangu nikiwa 3 years mama akakufa nikiwa 13 years nikapata mtoi then nikaoleka mzee tukasumbuana natoka narudi nikapata watoto 5 siku moja nikaota nimeumwa na umbo kwa mguu
lakini kuanzia hapo nimekuwa kama malaya. Kidogo nikaenda kupimwa, nikapata niko HIV. Sasa nikikumbuka watu wetu wamekufa na HIV, nashindwa nitafanya nini. Sasa niko na katoi ka miezi 2, sijui kama kako affected. Saa zingine naona kama nimefika mwisho. Sasa my firstborn amekuwa akizurura kila mahali. Vijana wazee na ako form 2. Amekataa shule, akaenda kuolewa. Sasa tulimtoa huko na kijana akashikwa juu ya kuoa mtoto wa 14 years. Sasa naona ni kama nimefika mwisho, sina doa, niko mgonjwa, sina mbele wala nyuma, hadi nasikia kama kichwa imeruka. Niombee tu juu Mungu muweza yote. Mathina mara turehagirwo ithuiri ona gavana ndatwaragirwo mathina ta mau. Nikio juga mundu ethe muthinjiri Ngai wake mona ndugitwarira MP wa kwanyu niguo na ho igwaga ngoretwo ngiaria mwaka ucio kwina kiroho gia kunina ihiko no igwa muiritu ahikire na miaka 13 niguo nona na kioyo ungi wao ri wake ri ahikana miaka igana ahikania na miaka 14 miaka 14 na nuona muiritu kwao mathira ni ukimu nona nake arota arumitwo ni ngui kuguru kuma ngui arora mukingo ni wega gukorwo kinyana mundu agutauragira iroto na hindi ciothe gwikarota na ngui menya we utaruta igongona niguo Ngai akuhigie ni ugwati munene muno. Ngui kuona ngui mbere yaku kana nyumba yaku kana ekumete thutha kana egutengeretie ni ugwati munene muno tondu ngui ino ya muruma kugururi nona ti ngui ya ngui no arumo ni ngui kindu kiruo ukiro ria ngui igikuruma thio thondeko hone niguo arumo ni murimu atekuhona na muiritu agera muturire wa iruo aciari muturire wa iruo ria aciari mamenyire ciana ciao ni irakua ni murimu uyu na mena guo ri ni mangiagire ni hinde ukanja igongo akuruta igongona makanja igongona nuona uyu nake oka akinyete mwisho niguo ona kana kariena kwaraiga ndoi uria guikaire mundu ucio akinyete handu riu no erute muoyo niguo mundu ucio ri ni MC uri kungihota kumuteithia hau no muthinjiri Ngai ungihota kumuteithiriria nona na ni Ngai gatirini wamenya ni urahitukira maundu-ini mamwe na marituri twika Joabu we no unine bara ya kwanyu no unine bara ya gwaku na ni ngwenda kuga atiriri muiritu toyu Simon no agerere morito-ini tondu ahikire na miaka 13 rigi kwaho kwina mathina kwina morito na aciari ni marwara we nayo gatwika advantage ya gutesaga muiritu ucio wahikirie tondu kwanyu mwisa wake we no yothukumaga ati kinya mutumia waku umuneaga mbia cia imaiganira ndakiona kinya 10 atigona ciringi 10 umunengeraga no imagine kinya thiku ici Simon arumene marathi gwika shopping ndakahe mutumia mbia okage na shopping ni rigi ruonire arume magethi gwika shopping niguo tu ndakamuhe mbia tondu arenda muhinyiririe tondu ni amuheithirie ciana na ndangicoka kwao tondu ina ciana 5 3 4 5 wathi kwanyu gwika ati ndugicoka nuwe waikara hau atuma mundu ucio aturi ariraga ngoria atiriri mundu rumi uyu ngoria umithio wa bare ohuraga mutumia ucio waku ri mwisho-ini ri ukagunika naki na githiti maruru matheri na ithi ndukaririkanaga onukuru wakorwo na mundu uigite na hau mandaguthaitha tia gutesa mutumia waku tia gutesa ciana ciaku tia kureka ati kinya ciana imenyage ndwendete mutumia waku ndaguthaitha njire urumage mutumia waku kinya mbere ya ciana ni faida iriku kona thutha wa irumi kai ciana icio na muruma mbere yacio kana muhiki ucio uigite mugi ciana nake onake agaciara ciana cia iritu na ihike toguo hikite ucio ni gwenda woe mutumia ucio waku umutwe brother yaku umutwe sister yaku umutwe murata waku umutwe mutumia waku utige kumurumaga wewe na hinya no hoti wa kunina bare yo ikoro gwaku ndiona kinya andu itu Simon mabufururi ni mananja mama na tunyo kinya ciana na ni athungu ugethero mahitia Ngai aro muhengeraga athuri aria mamwagiriire tondu tunyito ciana utunyitwo mwana wina miaka 50 tajira na we fururi wa nanja oye
nduri na sei na no atunyo ciana ona kuinuka kwanyu kwina giconoko ngai aroteithagia atumia a Kenya ara marathi kuhikana kuu ngai amaheage athuri ara magirire na mundu ni atie gukenera mundu tondu wero ni muthungu ni agukuhikia nena mbia ati nigetha ukena mwana mweru na andu acio menye ni moi kunyita ciana ciao na makaihingisa itikaime kuu ni giconoko kinene hoya ngai akuheage muthuri uria kwagirire na ni njire njoke njire athuri ake arume a Kenya ara murathi mabururi manaja mukahikaniria na kuu mama mwaikara na mutumia ucio na ringi no watumire one maratathi kana we no watumire mutumia ucio one maratathi mugocoka ukamutesa mukahitanagia ma ta imagine sai mugiconoko owe sister yaku ni mahikanirie na makorogo UK ugacoka thutha miaka 20 ukaigwa ni maratiganire ungiigwa ati ni muthuri ucio kagakona ni ura maimete UK ura menda tigai iconoko imwe ti njega ona hanini ti njega tigai nugo wikaga ri umithio wa maundu macio niki Abineri agikia andu ake makiruga makirimaini makimwira Joabu tugutura turuaga kinyari na tureithio omwe mutumia ucio hikitie muri aithio omwe tie kumumena akianirira kimuria Joabu ko tangitikira tureithio omwe ko tangitikira kunina bara nake Joabu reigwira uri ariirio no horeriri akiuha firingi bare kirugama we huwa firingi ya kwanyu Moses kuria huwa firingi tikuwega huwa firingi otoni na tugwika rigathe huwa firingi toni na tugwika muthuri huwa firingi ya muci waku tiawetera muci waku uthire ciana cia kuithire biashara cia kuithire mutumia waku ma arira gotuko na muthenya na nduri na tha kinyange ni kurigo marigago akona ndamuraga ni ngunyito uragia ngikua atia uragia uri angikua na inyu atumia ndemwire muthuri ucio mwinake mwendage muheage gitio tona kone kuri atumia ge matahete athuri ya gitio onoka mucie ndumunyitaga ta muthuri na kanua nigire ru toro na atumia mangia kugia hinya wa mbia ugakora kwena ungiaragaruruka muthuri we ugakora kinya ni wajire kuruta kihiko nanja ndamwihoya tigai maundu mau Abineri akira Joabu tureithi omwe ni tunine bara nake Joabu reigwire ciugo icio agitikira na nenda kwira atiri twika Joabu wakwanyu etha muthinjiri ngai akwaririe kiugo na witikire kurutaga magongona na witikire kurutaga icunje ciaku na witikirage gwika maundu maria makenagia ngai na nie ndirakwira uguo ati no kinyo rutire kurini asa etha muthinjiri ngai waku uri uri kuhoyagira uri uri kuonagia njira uri uri huragira thimu agakuoera mukaraniria nake agutare mutumia ucio waku gia na muthinjiri ngai utana muti mucio ucio no wagire no thi kwi mundu ungi no kore ucio rate niwe mutumia uri ari waku njuge ngai wa murathime na mwike maundu mega njitagwo Reverend Maina wa OTC ujinga muririkani ringi Friday no niguo twina kesa ndakuhoya support yaku ungihotithio ni ngai oigwe ni ukwenda guteithiriria turendo 800 gwika githomo kiu na ni Friday ino ya mweri 19 haria bypass ya Lwai tugakorwo na Kameme TV Kameme Radio tugakorwo na Ben Githae Muigai wa Njoroge Bishop JJ ni tugakorwo na andu aingi muno haria kigongona-ini kiu haria bypass ya Lwai niho tukagokorwo twina kesa ya kuhora andu ya kumomora magongona motuku wenyitithania na igongona riu tugakorwo twi live Kameme tugakorwo kwi live kwa Sami K na ngai ni akumurathima na mwike maundu mega na mbere ugitukinyira nayo ni 0723 006 332 0723 006 332 0723 006 332 na ni hari na begi ugitukinyira nayo ni 0725 0725 071 748 0725 071 748 ciothe ugituma kindu ikurehe Wilson Muthondu Irungu nijo angire mathia gutuma na Reverend Maina wa OTC no Wilson Muthondu Irungu ni ro ikoragwo kibandi ni ritwa ria kibandi-ini ungenda gutu support ni sawa ungenda uhoro wa mahoya nie no gukuhoera uhure nayo ya 0723 ya 25 ndukahure nayo no yakwa ere ya 23 niyo ngorago nayo haha kwa haha koguo ringi no uhure ewengi igari-ini njage kuoya njoke ngwire we ungenda paybill ni 247 na account number ni 0723 006 332 paybill 247 account number ni namba yakwa iyo ndakuhe ya 23 njuge ya murathime tukorago haria Nyamakima building itagwo Mololine House muthenya Wednesday nikuo hoyagira andu counseling
na maundu maingi muno maria Ngai anjariria na maundu mangĩ ndĩmwĩre ti mathimũ-inĩ marabatara ũke. Njoke naguo mũthenya wa Friday ngoragwo haha bypass ya Rwai harĩa tũraka kĩgongona. Mũthenya wa Sunday tũkoragwo harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a niho tũkoragĩra. Ũngĩũka nĩtũgũkena na Ngai akũrathime. Njuge Ngai amũrathime ndamwĩke wega na ndakena mũno Saimo nĩ kũnjĩta gũkũ. Ndakora ningĩ rĩu ndona kũrĩ andũ marutĩte indo ciao magathĩ macapotete wĩra ũyũ. Ndona haha rĩu ningĩ nĩ handũ hathaka mũno. Mwĩroreri reke ngwĩre nĩgetha rĩrĩa twakwĩra ũtũme kĩndũ gĩa gũkamenya gĩtiũraga. Yo sapotete Saimo Ngai akũrathime. Tũrakoragwo harĩa mwena ũrĩa na rĩu haha nĩ kũrĩa twakwĩraga mwena ũrĩa harĩa. Rĩu nona kwanza twĩna mĩena takuhĩ tatũ. Rĩu nĩ 1 2 3 4 5 haya no ria na guku iguru nimuthiete na iguru riu andu a Ngai mundu uyu nimuroneka mwana kanini ndikendete ni karutaga wira mwega mutikamutikanagĩrie wa ngiri yaku ngiri 5 ciaku ngiri ciaku 10 ona ungenda kumuhurira thimu umurie niki na ki kirabata sai moithe nduhuragirwo thimu ni mundu agakwira mundu ucio arabatara tumuteithia atia mundu ucio ni gukuhe ngiri 300 mutware ndakwira mutwaraga thuru mwanake uyu no wego nawe unginyita ngiri ciaku 100 ngiri ciaku 10 ngiri ciaku 5 o support studio ni tukenaga ria turoka haha no ni ndona kinya kwina indo ingi ciguritwo guku ma laptop na uria wothe urarutire ciringi yaku Ngai akurathime na hange atiganite Saimo ndakuria ndukana tunye mundu ndukana henie mundu Ngai niwe gukuhotanira Ngai akurathime ndakena ni studio na kuona uria ikiri thaka urathimo muno ni Ngai thank you muno na ningenaga muno to ni unjaragiriria ndingihota kwiyaririria no nawe Ngai athi na mbere gukurathima na gwike wega na ni ndirahopa ati muthenya wa Friday ni gukagirira muno muno ni tugakorwo twi kuu tugakorwo twi live na Ngai atume muthenya ucio kinyanire na ukagirira na akeonania muthenya ucio na gutikana ure tondu Ngai uria aranjariria arie ringi no ni ndirahoya na wiki ni njuri he muthenya nguthi hoya ni undu wa undu ucio okay thank you muno na ni njui ndumiriri ni yakinyira andu na undu ringi muria ni atiriri arata yakwa kana inyui mutwiragira we wathikiriria ndumiriri ya Ngai ri kana wathikiriria ndungata ya Ngai ikiaria kana ona wathikiriria mundu wothe ungimuruma ndigwiciria he bonga point uheagwo ni kurumana hatire kindu uheagwo ni kaba guthikiriria no kire na suggestion yaku kana na matua maku maria watua handu ha guthia haria kwandika maundu moru na ndui ni undu uriku gagukora thutha-ini so ni nguga riria mwerorera thenema guku kana mwerorera video ici twekaga guku online werorera video aikorwo we no undu muru urenda kwaria ri tiga guthi kwaria hau uguo maundu moru tondu ndungitwika ati we uriraga andu aria angi maundu moru nawe we expect ni mawega magukuma thutha utithiaga uguo kaba gukiraga na we no undu mwega wa kwaria aragia hau wenda kuhurira mutungatiri thimu muhurire na Ngai wa muoyo ni akumurathima ni aguturathima tuguthie hanene muno so God bless you so much and we love you so much thank you muriega ngetoka mauka mori kuma tayari land and housing andoka gugwitira matu kithioko phase 7 guko tutinitie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ukubuku na 50 balance urihe na mieri 6 kundu guku kwina neighbors kwina mai kwina mathibitari kwina thitima na ni kundu ngigura no seto immediately tukinyire na namba itu ya thimu 0715999909 na utucerere office kuria Thika Mco Plaza building room 302 karibuni wote tayari.